Usaine. Wĩtĩkĩre. Unasaini kanuni za uchaguzi. Akorwo wĩna mathĩna rĩu rĩ, Chadema matiathire na Chadema. No he kĩndũ ma protestaga. No, no, there was a conference. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta Annie Ndiritu ete andũ wakorwo ciama ciothe maũndũ macio ũranegena rĩ, uge thĩinĩ wa kikao na Wasira akauga atĩrĩrĩ, mimi nilikuwa mjumbe wa andũ wa CCM rĩ, mimi nilikuwa mjumbe. Tundu Lissu arĩ mũikari gĩtĩ. Akiwa mjumbe. Ndũĩ nĩ like a conference ya kwaria ũhoro wa mjumbe. Rĩu rĩ, aya nĩ maregete Chadema. Koguo rĩrĩa kũratuĩka nĩ mũbatiĩ gũcaina matietha, koguo Chadema, they've been disqualified. Wakorwo nĩ makũrũgamia mũndũ, makarũgamia thĩinĩ wa gĩthurano 2030. Aya, na kwĩna cira rĩu ũrĩa ũkĩgũmĩire Tundu Lissu, ũratuĩka atĩ ũngĩtuithanio atĩ ona abatiĩ kũnyongwo. Tundu Lissu rĩ, cira ũrĩa ũmũgũmĩire nĩ uasi kana treason. Yakora it's treasonable. Kĩndũ kĩu kũratuĩka nĩ abatiĩ ituĩro nĩ gũitwo. No Tundu Lissu rĩ, Turauga no, no reforms, no elections. Yes. No Tundu Lissu rĩ, is a lawyer by profession. So nakũnjĩra blunders ici aramĩki ũguo ndarĩ na handũ. Nĩ ahũrĩtwo rithathi nyingĩ mũno wathani wa ya wa Magufuli. Ona ahonokire ciarera arĩ wa gũkua. Mama Samia Suluhu Hassan. Aruga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmĩte mũta a Tundu Lissu loe he mũthuri well, ndiamaririkana wega, no kwĩna andũ morĩte bũrũri ũcio kĩna Lema na arĩa angĩ. Mama nĩ maitũ nĩ kwaria akauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmĩte andũ acio maume rĩ, ti atĩ watho ũcio ndũrĩ kuo, Aca. No tondũ roho ya watho tondũ metĩkĩria macoke. Bethe tondũ Tundu Lissu nĩ ikara ihinda iraya mũno atekũonekana bũrũri wa Tanzania. No agacoka akuga atĩrĩ, no ti kuga atĩ watho ũcio ndũrĩ kuo. Aca. Akiuga sawa basi, lakini sheria ichukue mtindo. Rĩu kĩama gĩa Chadema matigũkorwo makĩparticipate. Ithurano icio nĩ ciao nĩ ciarĩ Ĩĩ, nĩ mwende mwaka ũyũ mwaka ũyũ nginya 2030. No he kaũndũ kangĩ nyonire karĩko, no nao anene thĩinĩ wa kĩama kĩu ngwĩciria nĩ marĩkĩtie ko tondũ akorwo arũgama ta gĩtĩ kĩa mũmbunge na kĩama kĩa Chadema, nĩ kuonania nĩ waga kwĩbanga wega, nĩ kũrĩrwo kũrĩrwo. Chadema ni chama cha demokrasia. CCM ni Chama cha Mapinduzi. Kĩama kĩa Ceceni hakuhĩ nawe.